mwira ugai iracio ngi atiriri tutirikitie mwago ni muingi na guku mbere riu ri itananeana microphone ino ri ndienda gucokia ngatho cia mwanya kuri aya me thutha witu amariganitie na Vazi Hub tariu haha he chemist haha oguo oya iguoko kwanyu mumere rathimwo ii ni gwitikira guthongera Vazi Hub mwena uri ungi hena andu angi me hau oguo tumere onao rathimwo ii no nawe wi haha oguo ni wega guthomaga kuhurira uri ungi ki mako ruhi niguo tondu nawe rucio ni ugeka atia ni ukahurirwo ni igana moya atiriri Ngai ni akumaga thina ni moya oguo Ngai ni akuma thina ni igana moya bishop wa andu othe aya ni moya bishop wa andu othe etagwo atia ekaga atia etagwo Bishop Benson Kamau. Now give it up Thika for the one and only Bishop Karayoguo tu ge Chine. You're chilling out with DJ Albert. Asante, asante. Watu wa Thika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Niinulie tu mkono kwa upendo. Amen. Ndikwenda kuria mahinda maingi tondu ni njui inyuothe murenda kuingira nduka-ini ino nigetha muone kiria mweka atia mwareherwo guku Thika. No ni ngugoca Ngai na ngathiririe Ngai muno riria nguona shirika a JCM magitherema tondu ungiikara rungu rwa maguta utaratherema maguta macio matirakurutira wira na koguo muthenya wa umuthi njukite Thika na mwitio munene muno wa kumenya ati mushirika wa JCM ni areka atia ni aratherema na ni araneneha na ngakena tondu mundu wa therema ndatheremage wika taru inyuothe muoka haha ri ni kuruta rai waingira Gavanis chemist itiguo no githi mutiamenya ha round about ni hari chemist ni mwamenya hau he mundu retwo Samtech ni mwamenya haria he andu mendagia nguku na chips tondu mundu ratherema ndatheremage wika na Gikuyu akiuga yaikio ikagie riengi riu ino yaikio nawe yaikia iria ingi githe tiguo na muthenya wa umuthi andu a Thika ino tonduka andu manjuragia ati Bishop Ben utindaga wi mutheru andu magecire njikiraga nguo cia goro ti nguo cia goro njikiraga ni kuringanisha ni gwika atia ni kuringanisha karato gakana na shati tondu kiria gituma mundu oneke tatukaneirwo tari muthuri uyu ni mutheru muno uyu no onekete gakuvia ka white shati ya white muvuto wa blue agacoka kiraturi agekira kia brown agathukia etiguo
no korwo gwikirite karatu ka hoiti ika hoiti toka oka taingira haha nani yako hapo hebu mletee kiatu ya white unavaa namba ngapi 42 hebu mletee kiatu namba 42 ya white hata kama sijafungua duka hebu mletee namba 42 mundu ndatheraga ni tondu wa nguo mundu atheraga ni kumachithia wika atia kumachithia taru uyu ithu wana ekirite wega piu man smart piu karia gakuruta kirathi ni karatu tondu korwo wihumbire kahoiti nyua riu ungire ni ungirikitie rethi dikade mwanyita dukeno ngeingira kwina t-shirt ya ngiri na matano ngiri igiri kuringana uhoti wake gutire mundu tangithera irocio ngi gutire mundu tangithera thina ni kukorwo atiriri tuthiaga nduka wagweterwo gicati ukerwo cati ni ngiri 3 ugeka mathabu ngiri 3 na waingira thika thoko ngiri 3 wina nguo ikunia we taruni cati no yakwa ya Bishop no mwicire ni agoro na tutumagirwo na ngiri 2 ino to ni agutumwo ino ndugikora nduka-ini ito wecire ni agoro itiguo mundu atheraga ni tondu wa gukora handu hena kindu affordable handu hena kindu affordable na riu muthenya wa umuthi mwanake uyu ni mushirika wakwa na Ngai ni amurathimite tondu maguta mari otiaga ni mekaga atia ni makurathimaga riu ino ni nduka yake yakaigana tareke amwire ndakumenyerwo ina nduka cigana ilikuwa moja ari na nduka imwe ngimunyitirira ngimwira mwanake we umie ngira andu uhoro wake Facebook yakwa TikTok YouTube ngajia kwira andu uhoro wake Ngai agithia amurathimite riu ni ahingura nduka yakaigana ya 5 tondu moko ma Bishop Ben ni moi kunorithia githe tiguo na tondu we ndoi kaine na ndari negene tani ni ndi munegeni ona ha no kindireka inegene riu ngimwira atiriri aririre tondu inegene riega githe tiguo riu ni okathika wathi hau Ngai akurathima na gakiri gaku ugatengera haha ukaneo gakuo kega gatagathuka geguguturia ugaikara wi mutheru tondu utheru ni wa keri kuma hari Ngai itiguo kiratu ni kiareho kia white number 42 bas tekira giki ni ndirakurihira ndukarihe giki ni bia cigara ngiri 5 ni ndakurihira kiu giki ni ndakugurira giki ni ndeka atia tekira kiu hiyo ni mimi nimemnunulia mimi ndio customer wa kwanza wa duka gani mimi ndio customer wa kwanza wa duka hiyo kila kiu ndenda muroranie tofauti ya riria auma hau na riria okaha murete karatasi aweke hii ingine ti ati utegiki ni wethe t-shirt hana giki no waigua shut up Ladies, ti ati giki ni ethe t-shirt hana riu mundu ucio ni arika nona gakofia ni ka hoiti t-shirt ni ya hoiti kiratu riu ni amachi mwiga yeroga no aikania riu tendore dogi iguthuro thuire mundu ongerera ng'ombe okagirira thara nduri thara na no ahe okabagi ga vazi riu no ga t-shirt ugwetha kahana ki kahano ndenda kumuonia atiriri guthera ni guthakaragia mundu guthera ni guthakaragia mundu tareke kande no ina t-shirt ya Arsenal yuke toka baba ucio ina t-shirt ya uka nona mundu uyu ukama haha ungiurio na ruga ya mundu ri ungiwa mundu ena ki asa twarie ma ungiuga asa twarie ungiuga ena ki ndamachite mundu ungi angiuga ena ki ena giko mundu ungi angimurora angiuga ena giko mundu utigiko ena kio ni wira ari nekirite nguo ciina ki tondu ni mona ni thimiti ino ni kuraka ndiaka guku kwa Raiboni
ni gwaka wakaga wi bundi Ndi mundu wa moko. o wi mundu wa moko mundu uyu tigikwe nakio ni thimiti citikire nguo yake mundu uyu ri ndenda kumuhumba ani ngumurihira ndenda nani yako wapi huyu kijana wa vazi kuja igere na mundu uyu umwikire ga t-shirt ka white mufuto wa black na kirato kia white acoke na hau thiini hau kiorori ethambe moko na uthiu undehere mundu uyu itanarikia muone mundu ti thina akoragwo naguo ni guthera tutakoragwo twikite atia na mundu angithamba mathina make ni mekaga atia na rekei ndimwira andu athika ona ungakorwo tindikitwo ni muturire ona ukorwo hinyiririo ni mathina ndukanetikire kuhanana na thina uria uragerera tonya bafu withambe ikiraga kuo karia gaku gatheru no kone ga tene umira mbere ya andu gutiri mundu kumenya wina ki kiria gikoragwo kiri na thina ni ithue gwitikira kuhanana na thina uria twinaguo ati tondu riu ni uhingiirwo nyumba tondu riu anga wi mutene muthuri ugekirania makuo o uguo nona kwanja ungateo ni muthuri withambe ikira wega wihake makeup no tume njuiri umire bara no ukoigwa nima iwekirania makuo mahana uguo tondu ati wina stress guthera ni kuhithaga thina waki tareke kande wereho tari uyu uri muona hana atia na tibia nyingi no ngiricigana ithano mundu ni athakara mundu ni athera reke tureherwo ciongi na riu tondu enda kuhingura nduka ino nie nguheana customer a mbere 10 kuri muthuri uyu nie nguheana customer na tondu nduka ino ni ya arume nguo ya arume 10 haha na o mundurume ngumuhe 2,000 aingire haha agure shati